TV. Tukamugeithia muno rucini rwa mothe, karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV. Nimatanya makotere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Togo maiko Jega witu mwe muto majetaga Jega wa Wambuyu muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Ruma. Good morning. Good morning, my brother. Sirigaine. Good to see you. Prince, karibu sana. Yes. Nadaka na muthuri murata wako wetagwo Prince. Na dirigita kuona mena kongamano. Kongamano yao ri. Ni gututhereria icio tondu ni njirega kuona iho yari kuria Naikuru. Yes. Ngicoka ngiona atumairwa. Na makiheo mugunda andu mena tumugunda. Andu mena tundo. Geithia no ready rucini ruru. Tugeithia andu a kuria gwitu Kiambu na Kenya ngima. Muthuri wa njira arari kundu gitagwo Nanyuki. Arerwo jamba etagwo Mwathi ni tour guide. Okay. Arerwo ku kimuri nikio. Oh, very nice. Santi Mwathi. It's a big show. Ni makenaga ni we are informative. Tukaga hakurwa na andu tukiukaga kuga turenda uyu kana turenda urio ungi. We are mostly focused on kuhe andu uhoro. Todo na Bible rakiuga andu akwa marora ni kwaga umenyo. So Kiambu ni kwega. Okay. Kiambu ni kwega na korwo inegenererio kuo. Na ni riake inegenererio Kiambu. I think ona tukirwa maundu maria mena guku iguru ri. Kenyans are forgetting na muno andu aitu Mount Kenya region. Marariganirwo ati thirikari ire ukuhirie muno ni amatura. Na thirikari yo mawira manene muno. Uhoro konainie no uhoro wa ugima wa mwiri. 99% ya county. Todo thibitari tigo level 6 National Referral Hospital. Na irigeta wa Mathare na irigi. Thibitari ici ingi ciothe ciena governor. Koguo mundu cio angiaga kuriha ndagitari. Aye kuriha nathi, aye kurehe dawa, aye kurehe equipment iria irabatara ka thibitari-ini. Mundu ucio kungituika ni kwa fail kiundu kiu ni mundu ucio ti mundu ungi. Mwana waku ro tanaingira university. Athie college ici cia the TVET ici cia the polytechnic na nikuo kungithomera plumbing, electricals, maundu ta macio guo ko ici cia mieri 3 mundu ni arona wira na wira ucio no wonekaga wi muingi. Mundu ucio ni governor ukufirite uhoro ugima wa mwiri konainie na irio njega na njiganu, food security, irrigation ya governor. Na mundu ucio ni Mugikuyu na ni njugaga uguo cabinet yake yothe ni Agikuyu. Ministers, principal secretaries, kana rameta county officers, ni Agikuyu. Bunge hakuhi yothe 99.9% ni Agikuyu. Riu na tukiaragia thirikari ire tuvirite muno anga ya county. Todo ungiona maundu maria marathi na uhoro wa mathako, uhoro wa talent, uhoro wa maundu macio mothe. It is very scary na ni gwenda andu turu mari focus on na tukiaragia maundu mangi tu focus kuria gwitu na riu twaje gwiciria atiriri riu moving forward tondu turona uria maundu marathi muthi oro uguo muikaraga oro uguo mugicagura no oro uguo karakario ni uyu akaima no cia gathie kiama giki kiria kirendwo kiria muraiga nikio kianyu ningi mugamuthambia mukamuhumba uniform ingi akahana ta muthaki wa mubira rathakagira Arsenal ni athie Man U riu naja kugeririo ni mafans wa Man U. Arsenal ni mamena. You know, you cannot live like that forever. You must decide as a voter that mundu ucio kuria kehitha o kuria gathie mutigakorwo mwe nake. Number 2, most importantly, mundu na mugekira giti-ini kiu na iti-ini icio ciothe ni iratamukenia ni andu aria magirwo ni gwikirwo iti-ini icio. Andu maramura na njire na ritho riatha. It is very scary. Ati no uthi ukore gutire na dawa na ni mundu wete mbeca gaikia muhuko agekatumanage ukaigwa gutire na basic services ni undu wa mundu no biarekira muhuko. My brother, we must change this country. Tukora muno na ni tugwikara nyingi o haha twaririe kindu gigwitwo ukuria wa matura. Exactly. Na tureo ukuria wa matura ukinyite hana. Absolutely. Ni atia governors ito mareka
everyone okundu wothe wathi Jaruini ni mararira Magikuini ni mararira Ikabaini ni mararira Mathaini ni na mena thirikari ciao cia andu ao hau no guku iguru turarira andu itumeha uigua watho mwelist waigua gutire PS muiku kaigua tawathira no wina thirikari hau hakuja ya gikuyu giothe Prince Macharia Ngiye no regi tutirigaine ni uturiire muno kimuri giki ndete guikiria twambe twirorere bururi tondu gikuyu ugite otende ruija ni roragirwo mweri uri nja ni wiroragirwo na riu tondu ni ndi ugicangararite twambe tukiwirorere tucoke tugiuke no thomi wa njata tondu na andu acio magituire kuo gwenda kwamba kugeithia mwiroreri wa Inoro TV na muno makiria Kimuri na Kimuri ni tabarira ya bata muno guku gwitu Kirima-ini asante tondu Kimuri ni kimurikiire andu aingi muno makona maundu na makamenya uria bururi urathi na njuge kuria gwitu Nyandarua twi thayo na no tuhoreire ndui riu ona tukiaragia uhoro wa kirima kiria kinene gikuria Meru na Laikipia na karia kanini nako gikuria gwitu Nyandarua mitamburuko ya Nyandarua na Nyandarua tete tuhoreire twiroreire bururi o tugitindikaga ndama haria tungihota na ngiuka ni nguritwo ngugeithie ni mutumia itagwo nyina wa andu asante ario haria barainya haria na ni njui ni mukenu muno very nice ni mukenu muno na toguo my brother uga ni twagirire gwicurania riu na ni ihinda riega ria andu akiri mari gwicurania uhoro wa utongoria uria tuthuraga kuma haria thi nginya haha iguru tondu ni monete riu repercussion cio utongoria na ndireroragira na kiha kingi muno riria Mbunge kurathia na mbere uhoro wa Kũhagũrwo kwa munini wa mutongoria wa bururi ngiciria hihi atongoria ria twathurire ni mekuhota ku debate against motion yo na wigiririki ukuhota kuonania atiriri tondu process ici ni process yo teti na hindi ciothe uteti icigo ciri interest ya cio teti ndarora atongoria itungirora tiga kuga yes na no gutire kindu kingi mangiigirira metha-ini makiria yes kana no ndika ni onire Mbunge muthenya uyu ungi irari na ndwana marathiite matinacoka na ndiciragia Michael ndeto iria ciaragio na guku nja ta ndeto ciriga kugwetwo ni Mbunge wa Juja na ni iragwetirwo ni Gakuya hihi ni ikoragwo iciamba atiriria irio ciigirwo metha-ini ari-ini mokaga no riria metha itari na irio ri ndungiona ri gutirio nao mathia na kwihangira uguo ni wega riu twambie gwicurania uhoro wa utongoria witu ona tukiroraga uyu murikitwo ta Kirima ni wega twicuranie aya ngiona ori mari na wigiririki na tugithina haha mbere turabatara atongoria mahana atia ningi ni wega turanie tondu turakiuga Kirima gitikahutio na riu ni kihu ni kihutio ni wega turanie atiriri ni kienyenyu muthingi wa Kirima no murumu kana Kirima ni kienyenyu tondu ni kuri kuhutia Kirima na ni kuri kwenyenyia Kirima tondu riria gikuyugaga itoi ngimi mana thutha tutegwa tutu tunini riria tureruta kurugirira tugombere wonaga kirugirira na mutwe na no goke gakwire wira uria karutite tondu ngombe yo ni iraciarire na iracia ngombe karutire wira munene muno riu no ku ne kuhutia Kirima gatire kareka atia karenyenyia Kirima riria karimenya kwenyenyia Kirima ni karimenya ni wira muritu urutagwo na munyuya korwa kuria oria ni mukirite muno mutigwikanite mugikate na ndui kanwiriga maina wa OTC umujaridie ni ndaigwa kiaria ndeto ndikiru muno ni ndenda okaha atuhe tumaundu twiri tutatu no kiuria giakwa ni inyue riria kwina maundu thiini wa bururi uyu mwita fraternity ya Kurino ni mwitanaga na mukauga niguo iguru rirauga niguo kurathi no turona gukirite ki nginya iguru anga tari kiru twambite gukira Mike tondu riria twiriga nawe haha Kimuri na ni ndokire na irwa ndandikite nie mwenyewe na ngacaina na ni twaritie horo wa maundu maya marario bururi-ini kwari mweri wa 6
wiki-inĩ ya kerĩ na tukiaria uhoro wa maundu maya na ndeto ithiragwo ithiragira itheru-ini hindi ĩyo rĩaragio tarĩ itheru no rĩu nĩ ndeto ĩreka atĩa nĩ gũthira ĩrathira na tukigeria kwaria muno ona tukiandikira mutongoria wa bũrũri tukimwira he maundu watwĩrĩire na mamwe ma maundu maria watwĩrĩire ri umwe wari kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ucio ũngĩ wari kũnyihia magoti ucio ũngĩ wari kũnina ungumania ucio ũngĩ wari gũtea wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na no nyende gũcokera harĩ maundu maria mothe eranĩire undu ũrĩa wari mũhũthũ mũno kũhingia undu ũrĩa wari mũhũthũ mũno he mũtongoria wa bũrũri kũhingia no gũtea wabici ĩrĩkũ no gũtea wa maya mangĩ mothe marabataraga mbeca na budget na processes nene muno no ũyũ ũrabataraga we mwenyewe na character yake ta mũndũ na ndĩrenda gathuri angĩ atĩ ũngĩkorwo undu ũrĩa mũhũthũ mũno kũhingia nĩ ũremete twĩna mwĩhoko ũrĩkũ na maya mangĩ marĩ maritũ which means gũtirĩ kĩndũ tũrerĩgĩrĩra atĩ thirikari ĩno ĩkũhota kũhingia rĩu nĩ akenya mehotore mũthĩori meterere thirikari ĩke ũrĩa ĩgwĩka maũndũ marĩa ĩgwĩka ũrĩa ĩkũmeka twetereire harĩa na ona harĩa onaho rĩ ndiramenya ũrĩa tũhakinya tondũ wabici ĩrĩa ĩthurithanagia ithurano gũtirĩ bũrũri ũyũ tũtirĩ IEBC na maundu mangĩ maingĩ marabatara gwĩkwo delimitation ya boundaries na maundu maingĩ ũguo kwĩna mahĩtia maingĩ mũno mekĩkĩte thirikari ĩno no Akenya nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno tũraumĩrĩte bara mũthenya ũngĩ na andũ mararia maundu maingĩ mũno mararũrũngana mũno maretherwo gatambaya ka hoiti marekĩrwo ha marekĩrwo ha na tũramera mũndũ ũrĩa mũru nĩ mũndũ ũrĩkũ rekei tũmũkuithie mũrigo wake athiĩ nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũgũteithĩka njuge ithuĩ ta kanitha nĩ tũgeretie kwaria na atongoria aya na tondũ nĩ magire gũkinyĩrĩka nĩ njũĩ nĩ ũronire macoka kanitha thikũ ici cia thutha na ihenya mũno na mageria kwambia kuha kanitha rĩrĩa maronire kanitha nĩ weherire tondũ thirikari ĩno ndĩrĩkaga thirikari ĩno ndũrĩ mũtongoria ũngĩikara thĩ nake mwarie agũthikĩrĩrie ĩno twathurire thirikari ya imenyi na njũhĩga aya matitaragwo na matitarĩkaga na rĩu nĩ ta harĩa Gĩkũyũ augĩte nĩ kũhũrĩra mũkui ciĩgamba aya gũtinda tũkĩmera atĩ twĩna kĩgomano kai nĩ ta kũhũrĩra mũkui kĩĩgamba rĩu nĩkĩo twambire kũrũgamia maũndũ maingĩ na tũtiĩkaga atĩ igomano nĩgetha moke igomano citũ no cithiaga naki nĩ gũtua twatuire tũtikwenda kuonagwo nao tondũ nĩ ũkũririkanaga ona hĩndĩ ĩyo andũ maumũrũrũka kanitha warĩ spotlight no ikirio spotlight-inĩ na gwĩtuĩka andũ arĩa matũkinyirie haha kanitha ona inyuĩ no mũkũgeithio nĩ kani ũguo ona ithuĩ ta kanitha no nginya tũngĩambire gũcoka cemba twĩcirie atĩrĩrĩ nĩ ha kanitha watereire ikinya andũ aya rĩ nĩ ha tũngĩhota kũmarũnga twambia kũmera tũkĩona rĩu rĩ we ũraria nĩ wetho yake yao ũguo kabokire na ndireciria andũ aya he mũndũ mangĩigua othe kuma mũtongoria wa bũrũri na atongoria arĩa nao mbunge ona mũnini wake onake ndarahũrwo atĩ tondũ nĩ mwega nĩ tondũ onake ndathikagĩrĩ na korwo nĩ athikagĩrĩria ndeto ici twambirie gũciaria tene mũno my brother nĩ ũkũririkana ona rĩrĩa ndarĩ haha ngĩkwĩra angĩkorwo ndegwĩcũrania we mĩthiĩre na mĩarĩrie yake his conduct ndeto ici irario cia itherũ no cirĩũka gwĩka atĩa na njĩraga andũ ũndũ wothe wa anticipatirwo katiba-inĩ katiba ĩno itũ ya 2020 ũndũ wothe wa anticipatetwo kana nĩ gĩkuũ kĩa mũtongoria kana nĩ impeachment kana nĩ kuohwo njera ũndũ ũcio wa anticipatirwo no wekĩka hĩndĩ ĩmwe ndũkanende gũtuĩka atĩ nĩ wokũgeria ũndũ ũcio agĩkorwo nĩ ha anticipatirwo clause ĩrauga impeachment ya deputy president kana ya president kana kuohwo kwa mũtongoria nĩ tondũ wa corruption ũndũ ũcio mũthenya ũmwe nĩ ũgekĩka ndũkanende gũtuĩka atĩ nĩwe tũkũgeria tondũ tarĩu nĩ kũgeria tũrageria nĩ kũgeria tũrageria kũ impeach deputy president tũtirĩ twa impeach ũngĩ na ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka tũkĩonage no na macio mangĩ mandĩkĩtwo katiba-inĩ
no marĩkĩka ona macio mangĩ mothe mandĩkĩtwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe my brother ũtagekĩka ũguo Kenyans nĩ maikare meharĩrĩirie atĩ maũndũ mothe marĩa tũ anticipate na tũkiuga maũndũ maya no mekĩke na ũndũ ũyũ ũngĩkĩka tũgekona maũndũ macio mothe megũka marũmanĩrĩire ũngĩthikĩrĩria mũthuri wa gwĩtwo Maina wa OTC na tũkoretwo na kĩngomano citũ ciothe na no ũkoragwo coordinator witũ wa Nairobi County ya kanjũ itũ ya tungatĩri tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maya nake mũthenya wa iyo arĩ harĩa hakwa wabici-inĩ handũ ũkũmenya mũno na tũkĩaria mũno na ngĩmũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ aragũthikĩrĩria nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ atũmanire na magĩkĩonana na tũgĩkĩaria na Maina ngĩmwĩra ndwĩre mũthuri ũyũ athikĩrĩrie tondũ bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrĩ itugĩ to mĩtatho mĩtheri to njoho theri nĩ kũrĩ itugĩ nĩ ararora na gũkũ thĩ akamenya itugĩ cia bũrũri nĩ arathikĩrĩrio nĩ itugĩ cia bũrũri irauga rĩu tũkinyĩte haha tũkinyĩte tondũ andũ othe nĩ magire Mbugwĩro kuma mũikia wa kura tũtirĩ haha kwa accuse andũ my brother twĩ haha kũrania nĩ nakũ twagĩrĩire kũrora tondũ mũikia wa kura nĩ ageretie kwĩrwo tũtige kũgera njĩra ĩrĩkũ nĩ tũgere ĩno akiuga ngũgera ĩrĩkũ ngũgera ĩno ndĩtuĩrĩire ũguo ithuĩ twambire gũte Mbugwĩro tũgĩcoka o ithuĩ twatwarana na andũ matarĩ Mbugwĩro tũgĩthura andũ matarĩ Mbugwĩro rĩu ona tũngĩtinda tũkĩgamba tũragamba no maigua tarĩ inegene tirĩrĩ tũraika twĩ handũ mũnyui haritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ one no wega andũ mamenye atĩ gwĩkinya Thursday wiki ĩno ĩngĩ gũka mũnini wa president nĩ ũkorwo oĩ kana nĩ gũthiĩ arathiĩ kana nĩ gũikara tondũ nĩ ũrakĩonire Kingi araugire megũkorwo mekũrĩa whole house plenary koguo nĩ kũmaanisha akũthikĩrĩrio nĩ andũ aya othe na gwĩkinya mũthenya wa Thursday though nĩ ndaiguire mauga nĩ mekuongerera mũthenya ũcio ũngĩ ũmwe I think kinya Friday na harĩa tũrĩ gwa kahinda gaka twĩna maũndũ mangĩ manene ona gũkĩra gũkorwo tũkĩhagũra mũnini wa president tũtirĩ IBC bũrũri ũyũ ũndũ wothe ũngĩkĩka gwa kahinda gaka twĩna constituencies na wodi itara representwo tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩ makuire na gũtirĩ mũndũ ũrekwo atĩrĩngĩ tageria gũtũthathaũrĩra tu nĩguo mũkenya agĩciria harĩa tũrĩ ta bũrũri nĩ tuge mũnini wa president nĩ akĩhagũrwo katiba yugĩte ucio ũngĩ gũkorwo ekuo thutha wa thikũ cigana nĩ 60 thikũ 14 anominatwo rĩtwa rĩtwarĩrwo IBC kana ona akorwo tũgũtwarwo harĩa arĩtwarwo mbunge thutha wa thikũ 60 rĩ no mũhaka agĩtuĩke nĩ agĩtuĩka nominate nĩguo akĩappointwo gazetwo maũndũ ta macio mothe na nĩ wĩra ũcio kĩrĩ wa IBC twĩ hata bũrũri rĩu haha tũcunjumĩte tũtirĩ thĩinĩ tũtirĩ nja tũhana njagatha nyambe njuge nĩ ũhoro wa kĩeha na niĩ nĩ ũhoro njĩkĩraga kĩeha atĩ ũhoro wa IBC it has taken this long nĩ ikara mũno na last time twarĩ haha nĩ twaugire kuma thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ twahĩtirie tondũ President Uhuru arĩ na hinya wa kũgĩa na panel selection panel ĩrĩa tũheaga IBC mĩeri 6 mbere ya chairman wa IBC na commissioner erĩ marĩkirie tamu yao magĩthianĩra hamwe na chairman nĩririkana arĩa mainũkire January arĩ na hinya ũcio wa gũtũhe panel kĩwatho ũngĩthoma IBC Act nĩ yugĩte mĩeri 6 mbere president ena hinya wa kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthondeka panel ĩyo nĩguo ĩtũhe andũ arĩa maraima thutha wa mĩeri 6 by way of ku-advertise wĩra ũcio ku-shortlist na gwĩka interviews na kũnengera president nĩguo akĩma-appoint na thutha ũcio andũ acio no gweterera mũthenya ũrĩa agakorwo akiuma maikarĩre iti koguo watho ndũ-anticipatagia atĩ he handũ hegũkorwo hatarĩ na commissioners thĩinĩ wa office no agĩkuire
na angĩkua mũtaratara ũcio wĩkwo within 14 ũguo ningĩ ũgĩkwo rĩu na ihenya rĩu selection panel yũke tondũ nĩ ad hoc wĩra wayo nĩ arĩkia gathiĩ ũndũ kũrĩa marathiaga ti atĩ nĩ ikare hau nĩ ikaraga hau koguo na kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na vacancy mũndũ nĩ resign nĩ eka atĩa maũndũ ta macio nĩ arutwo through due process ya mbunge na kĩ gũtirĩ hĩndĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũtarĩ na commission IEBC. Having said that nĩ nyonete andũ makiuga president tondũ president deputy president kana impeachwo na nĩ arutwo kuma ofici nĩ senate president yaraheo thikũ 14 na nĩ rakĩona ũrĩa maũndũ marateng'era ona na syllabus no nĩ rateng'era syllabus no ũkora mwĩna igerio ũkarigwo no tũrathomire topic ĩno kweli no gĩgerio nĩ gĩokire ũgakiuga kĩgerio tondũ nĩ gĩoka ũgeka so 14 days anicio hetwo munini wa Afrika angĩkorwo atarĩ ho na ũkĩonanio na senate yake yana gazettement ati ni mamuruta koguo within those 14 days assuming deputy president anathi igoti-inĩ president yake no nominate mũndũ qualified na rĩu ũhoro ũcio wa confirm mũndũ qualified maũndũ macio mothe no akĩmenya no ma IEBC acoke atware mũndũ ũcio mbunge atwara mũndũ ũcio mbunge mbunge hetwo ya National Assembly hetwo thikũ 60 kumuthuthuria gwĩka maũndũ marĩa mangĩ within 60 days ikorwo nĩ amũhĩtũkia na angĩkĩrwo rĩ na angĩgwa president yakĩrwo ningĩ akĩrehe mũndũ ũngĩ no ndĩronire kũrarĩ na kwarĩ cira warĩ gĩthii wa mũthemba ũyũ 24 mwaka gũcira mwaka ũyũ na igoti nĩ rĩarutire no cira ũcio warĩ ũhoro wa itĩ cia governor cia members of parliament National Assembly na Senate woman rep na MCAs na wenda kũmenya kana IEBC wĩra wa maũndũ makonainie na gazettement nĩ administrative kana ma policy kuonania commissioners matarĩ ho rĩ wĩra ũyũ no ũrutwo na ngũciria hau nĩho aratiĩtĩkĩririo atuĩke mũndũ wake ũrĩa nominated na akĩrorwo nĩ assembly nĩetĩkĩrio gũtuĩka deputy governor kucio no arikana kwarĩ na vacancy koguo harĩ na authority cikĩrĩ ho but of course those are things igũtuĩka nĩ cigũthiĩ igoti-inĩ about IEBC nĩ tũgĩte hani rũhonge rwa bata mũno tondũ no tũgĩe na crisis ĩkĩrĩte hau na wega tũkoragwo tũrĩ andũ agũkorwo tũkĩrora maũndũ na haraihu mũthuri ũyũ gahotirwo ũndũ ũtangĩkĩka ũkĩgua gũtuĩkaga office ya president no ĩtuĩke vacant kana ya deputy president no ĩtuĩke vacant na njĩra nyingĩ kinya ona mũndũ nĩ arwaraga akaremwo nĩ wĩra na akaũtiga wano na andũ makĩritaga tondũ mũndũ nĩ arwarire on health grounds kana ũgakĩhurũka na mũndũ gũtikahurũke mũndũ ona kana mũnene no abũrũri ona no akiuge niĩ ndanogio wĩra ndekĩra karamu rĩu gũgĩkorwo mangĩka ũguo marerĩ at the same time it can be a crisis tondũ mũndũ ũcio nowe ũngĩ-appoint IEBC commissioners mathiĩ karũgano kau guothe finally marĩthio kwĩ president appoint ningĩ again we cannot do without National Assembly ndĩraigua andũ makiuga andũ mathiri othe mehere atĩ mathiri othe ũguo kuba dereva kuba makanga na ngwĩciria bũrũri ũyũ tondũ deliberately andũ nĩ maimagwo information Mike bũrũri ũyũ twatuĩkire twendete gwatha andũ mataramenya ũrĩa maũndũ mahana na mũndũ nĩ mũndũ aroka wĩra agathiĩ agĩhendia mboga ciake mũndũ atwarithagia nduthi mũndũ atwaraga matatũ mũndũ arutaga biacara ciake no nĩ ũra expect akorwo nĩ ũramenya ndarĩ na tha icio cia kũgeria kũnyita maũndũ na nĩ maũndũ complicated o handũ ũgĩe na mũtaratara wa civic education ona akorwo nĩ makanitha-inĩ na mĩthigiti-inĩ na kũrĩa kũngĩ Sunday gũgokaga mũndũ ũgatrainwo andũ maigana ũna magoka makera andũ maũndũ mathiaga na njĩra ĩno we nĩ ũra expect mũndũ ũcio akorwo atĩ nĩoĩ maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo andũ aitũ matiũĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere tondũ matiĩragwo na gũtirĩ mũndũ wendaga mamenye ũkaigua rĩu mũndũ arauga ndothe nĩ mathiĩ ũmũthĩ president mangĩresign na deputy president we in a crisis tondũ na IEBC yo ndĩngĩ-appointwo ũmũthĩ MPs mangĩũkĩra maige nĩ mainũka othe gũtirĩ na IEBC ya gwĩkithia ithurano kũrĩa macinani na gũtarĩ na IEBC ya gwĩkithia ithurano na gũtirĩ na MP rĩ nona karũgano karĩa hana tondũ commissioners finally marivetwo nĩ ona nominatwo na mekwo atĩa marivetwo nĩ mbunge ya National Assembly thutha ũhoro wothe koguo nĩ ũrĩa mũndũ eraga atĩrĩrĩ tindĩkandama akorenda mambunge mathiĩ-rĩ wemba weterere commission ĩkorwo in place katiba ũngĩthoma gũciana 146 and 149 hatirĩ handũ
irore ikoretwo igiciria ati no gukorwo ati president atariho na deputy atariho at the same time by way of impeachment by way of removal na nikiorona umwe hetwo hinya akoni president wake rutwo na impeachment deputy agoka gatuika sworn in agetha running agetha deputy within 14 days agetha kagwo niwe deputy agatwaro mbunge akahitukio agatuika appointed agatuika niwe deputy president wa muthuri uriku uyu to the extent that onora musha uracagũrĩtwo deputy aroka aikarĩra gĩtĩrĩ angĩkuo aetherera no gũkũ gĩcagi-inĩ rĩu niwe president ethe deputy na kethe wake kiri thurano rĩu tũthiĩ guoka mũtaratara karĩkũ haya the same thing the reverse is also true at the president angĩkorwo niwe wĩho deputy nĩ eherio ta rĩu situation ĩrĩa twĩ nayo president nĩ egũka na replace mũndũ na njĩra ĩrĩa ya kĩwatho ririkana mũndũ ũcio no arĩtwarwo mbunge ya National Assembly na tugĩte mbunge nĩ ĩmwe nyũmba igĩrĩ kwĩ National Assembly na Senate koguo na Senator no MP no ngiuga andũ makiuga atĩ anga MP na Senator all of them are members of parliament because we have one parliament two houses akiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ mathomithio nĩguo mamenye atĩrĩrĩ tondũ mena right ya kũruta mũmbunge mena right ya kũrecall mũmbunge na MCA na andũ arĩa angĩ mena right ya kuga governor inuke mena right ya kuga senator recall mena right ya kuga president na deputy mainuke mena right yo nĩ mathomithio nĩguo mamenye atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ ndamere kwĩtindĩka gũgathiĩ mbere yerĩ ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ yagwo nĩ gũtigwo thutha hani nĩ ĩrĩkũ yagwo nĩ gwetereria nĩ ĩrĩkũ tutagwo na gũtinda tũgĩtindanĩra nayo if we don't have that information out there in the public domain na to ya kũruta andũ tu Mike kinya ũhoro wa public participation gũtikoragwo kwĩkaine ĩkagwo atĩa na public participation is a principle of governance under in article 10 of the constitution nĩ ũndũ wĩkĩrirwo hinya to the extent that nĩũrona mawatho makĩgũithio nĩ igoti nĩ ũndũ wa kwaga public participation ũkona maũndũ marahĩtũka andũ makoria public participation ĩno yekirwo rĩ na ĩno ĩngĩ tũtinona ĩgĩkwo ĩno ya deputy president tuona biũ ya gũkũ na kũrĩa kũngĩ ĩrekirwo rĩ so ngauga atĩrĩ ona ũhoro ũcio wa public participation itself ni horo andũ magwo gũthomithio mamenye uguo nĩ kuga atĩa na angĩkorwo ndironeka rĩ nĩ kũingĩtũma memorandum yakwa tondũ no gĩkorwo ndĩ wĩra nditĩra wĩra mũthenya ũrĩa appointed wa gũthiĩ gwĩka public participation what is this that we want to do with our people atĩ tũtiendaga mamenye maũndũ tũtiendaga mamenye atĩ MP ti member wa constituency development committee NGCDF committee MP is not the member of parliament your MP is not a member of the NGCDF committee ndariho na ndari kindu asainaga na ndurundu ekaga mubunge wira wake ni oversight akoro committee ke hau ethondekeire gake eritwo no watho cio ethondekera committee ka andu atano umwe wao na maritwa macio acagura Njoroge na muthuri uyu na nie agaikia kalisti ka umuhuko to ndari kundu agatwaraga board ya National NGCDF acagura ni ugu agaikia kalisti ka umuhuko agaga andũ akwa nĩ tũriteithanagia nao tũka make sure oversight nĩ ekwo public participation nĩ ekwo mĩtaratara nĩ yarũmĩrĩrwo nĩ timu ĩno gũtirĩ handũ mũmbunge akoragwo yet member arĩa mekĩrwo subject to selection panel matuĩka nĩ wa CDF matwaragwo kinya mbunge mahĩtũkagio nĩ mbunge acio mekũrĩa recognize kinya nĩ board list ciĩkuo koguo no ũyũ gake ikagia mũhuko tondũ nĩwe na ndo akiakirwo etha ndo mungiteithania what we are saying is niki giki gitumaga tutiendaga andu mamenye wewe mumbunge ri urenda kuonania ni we ngai kinyona project no muhakaikirwo ritwa ryaku na mbica yaku na mbica ya bari cianyu these are the things we are saying we need to change this country na egucenjio ni gukorwo na the right people in office na mukenya na hinya wa gwikira mundu ria wagirire thini wa office na ni mamo do you know gitikiria mwago no kumenya fiuma na nikio kihinya kuona ni MCA gutire gitike hinya kuona ta MCA tondu mundu cigaga ayo riu jegara githuguma orire we andu marakomenya tu National TV jega hayo na agitigire ri ni jegoro uyu urathiaga thukuru atari iratu ni uyu turamenyire muthenya ungi mundu cio ni arakumenya fiu no ni we mugi fiu ni kinya tata wanyu etagwo atia ni no utongoragia kwanyu kanitha-ini no ukoragwo kunu wikaga atia no wathomagira na thariri kugathiaga maita maigana Sunday school na ni ateweka that person knows you so well no had hone the attributes iria ingimuteithia ugituika MCA wake kana mubunge wa county wake ri akaetherera mahitia maria matariho niguo akuheria mutaratara-ini ekire kimundu ro uguo na I'm saying this with a lot of respect we have very good MCAs out there gitikiria kiritu harito haningi hanina nini ri ni kia MP oro rathi menyekanite ni andu to the extent that gutire gitikira ithi kuhe andu ta woman rep kana MCA
uvataraga gwika kiundu uguo gikironeka county uguo geka maundu uguo ukoneka TV ni ta haturi andu cio makaiga mundu ucio ni heo senator no ni tondu matirakumenya wega ni makuino uria makuonaga TV ni uria makuiguaga radio ni uria mekaga atiari kana uria waragia wikaga ati uhunjaga uguo ukaheo giti yet kiria kiagu no gukorwo you get it right ni giki KMC tondu mundu ni mundu uyu wina fairo yake why can't we do this? Why can't we give ourselves good leaders? Ona kava tukihitagia na hawiga iguru no gukuthiri turamenya mundu agithie ne guturugamirira we mundu akirengania mundu akiri wa itha wa Wambui wa Njoroge wa Kimani wa Mungai. I think we must stop being casual. Riria twarugamagirwo ni itha wa Karume riria twamenya Kenyatta number 1 na gutuhe minister 50 egwika atia riria twikara uguo tukamenya ati gugithuka biu ni tugwetha bwana muthuri timecoke ito ni rathie githiraga riu ndeto ni rathie riu ithirite riu andu manjie gwiciria how do you nurture new leaders andu maramenya uria mareka andu farm andu ogi na tuna how kwa nurture new leaders. Yes, ni tukinyete ho tondu kaige ona taru daisi tuikarite haha andu maratinda makiurania okay ona Kũhagũrwo ri no ungiingira hau ona Kũhagũrwo ri no ungi ni mo Kũhagũrwo deputy president no ungiikarira giti kiu nurturing of leaders na reke ngwire weterera ati mundu okia kuoya guthambia kuhuria kuigirira ona Uhuru to be honest no Uhuru ni agwita giti KMP gatundu agwire mu bila kupingwa Uhuru akigeria guthaka na Kibaki hanini ugo 202 akigwa itikia president andu matige gwiciria ati he mundu ukaga akua na iguru agakombatiria kinya haria kirima-ini akauga riu we niwe ni ukuheo ka boost kanini no tuirwo minister ni tuirwo giki but you must have ambition. Number 1 you must have ambition na ndegako ni ambition ira destructive ira ati you can do anything actually kugwetera Mike Uhuru ni ageretie kunacha leaders edi no athondeka ite cia CAS most of those leaders meha really athondeka gite gia chief administrative secretary agutwe munini wa cabinet secretary nigetha wone uria wira urutagwo munacho nigetha inywe rucio ni inywe cabinet secretary twina umwe tiga Zack tuonaga riu guku akiaria ri acio angi meko na tuigua andu makiuga Uhuru atigire Kiveri ati ona ndatigire ginya ona reke nguri atiriri he mundu retwo Morara Kebaso he mundu ramurehire iguru twarie ma niwe uraumbe twehererire ndeto no yakuga ndaheo gati ni ndeka atia ni ndo we Mike unwaragia haha gutiri kigiria kingituma okoro mandu monete akapitani makui Mike anga no tumutue kindu guku gwitu people know you well we na munyaka tondu recognition is not an issue Morara Kebaso daroikaine no mundu onao na no gore to ka small ka bigger slightly bigger let me tell you let me tell you leadership is about you first we wa bewe you melie uge ndenda gite giki it must start with you no shokeru tondu no mwaka andu magikumenya na ona magaga kwenda muge ati mundu ndi mwendete no ningere mundu no atuteithie ndioro wa wendo tondu nduracagurwo ati muthimu kahikanie na anybody uracagurwo niguo serve andu this person can serve us na nikiona akundu kungi ni undu wa andu ra maimagira marenda itiri na re meyonanagia ni andu makorogwo already mepuli ni andu ati ori kihiga ugutheri bado no atuike mutongoria no ithu he undu tutukanaga muno ugakora ati ungikihiga wina raithi kugutha mundu acio merutire uteguteithia ukira kuhutia uria ungiguteithia. So I think now Raia has a responsibility. Nigo kwenda gukinya handu kinya athuri itura na andu aria makorogwo na atumia na ki makaugaga reke itutumanire njenga. Ni turenda njenga riu arugame ithenya-ini riri na ndagatwire ati aru we Mike ngirugama kwanyu kabeteri for example gutiri mundu utakui ona no age guthondeka kinya post ona imwe icio cikorwo cina mbeca nyingi andu makiuthio waku na thimu ino andu aria maravoti mari thimu-ini no maikirie thimu kuuge atiriri rorai thimu ni murumu kuona uthio wakwa hau no ugire no mwaka twikire billboard na ndirakiuga uguo ni njukuri andu biashara-ini iyo but basically we are saying it is possible to get yourself the right person atego struggle muno ona he andu tene macagurwo metagwo wa mathina tondu na noka kinaga thina no akaheo wira no mundu ucio ri arathia gacavu andu ka gwitikia kadeno yathurwo na guku ni Meru
Yes. Mwirege. Exactly. Ati okira maguru ku state house nigo ainuke na ngari re I think that is where we need to go so that tukoragwo na my MP to my MCAs, senators, governors andu maramenya uria mareka na please murore county igira tangatha ikaiga ni turongereire mbeca iria tuoyaga guku no tutinongerera magoti koguo mundu cio arakura ndirathingire marima you know dinongerera andu akwa magoti na ndongerera mbeca 600 million cionekana itaronekanaga mbere yo na ti magic ekekai koguo ri tungikoguo makaunti maitu mothe ugukora bara icio iragia andu ni ciakati magoti macio marongagirirwo andu rates kuri uguo taxes iri magoti maria turetia nduka-ini citu naki ni majia ona no tuguithie by the way it is about the person you elect. It is not about pomp na maundu maingi na mucene na yenda kwaja na honde da ucokia Prince tukianjiriria ugire atiriri ati bururi uthukite kuma ithui aikia akura nginya aria tuikagiria kura wakora muikia wa kura ndaramba guthurima uyu no na ndenda kwamba kumenya migendere na mithire ya mundu uria ihana atia no tondu niguo ka ngari njega manyanga dereva ni ngania ikangari yake retwika ni ngania riu ni ndaigwa kufa dereva kufa makanga riu ngari ino ri ndi tukiingire ituthie nayo you know no mutinenda kumenya kana mundu ucio wareho hau ni mundu wa ina gani tugwikate atwicoki ithu yenye to takurigo tondu ha he mundu uroga good morning Jenga jitagwo wainaina kuma Solai akawa the Lord spoke to me about what is happening in Mount Kenya and he said to me in Kikuyu tondu andu akwa ni mandire ngumatiga ndeke mahitwo toria mahitirwo 2007 agithina bena ukiuga ni ageretie ukorwo agituma ndumiriri ino kundu kungi na ndithomagwo ni ndakimithoma ni weyo thank you kuma haria muikia wakura tondu no igwo munyu ugire atiriri MC ucio wa hauri ni mundu muwe ya MP ucio wa hauri agiro no ko ni mundu ona no muguthuke kwao na mwire nginya maito wao na andu wao mundu ndatutwara wega yes no riuri aikia kura mokaga ku Mike tondu ndi mutungatiri ni thomithagia tugithomithia leadership henya mujita kingdom principles principles cio thamaki tondu mandiko maya tuthomaga ri matiandikitwo magatutwara iguru kwa ngaitu mandikitwo matuoni uria twagire guikarania na muru wa maitu na mwaru wa maitu na ndurire iria ingi na heka muhari kaugaga ati kuma matuku ma Johana uthamaki wa Ngai ni wa kigiginya na aria giginya ni magwetaga na ki maugwataga na hinya njiraga andu leadership ndineanagwo guo ta mugate thani-ini leadership ni undu wa gwika atia wa kugiginyanira you must fight for it na atongoria ari othe tuigua thiini wa thi aria tuthomaga nginya Napoleon now othe ni bara maruire angi maruire bara cia micinga angi cia na barathi nginya magika atia no tongorio unachagwo na bara ni no njiguike ta ndirauma nja no njiraga andu tongorio nachagirwo bara-ini ndonagwo utongoria ndukaga riria andu mahorerete ati kirima ni kihoreru ati gwi thayo ati ndio tutingimenya atongoria tondu hindi yo gutire mundu utangiaria na gutire mundu utangiguika uria areka atia no riria kwagia hui ona tariu kirima kwina hui niguo thukumenya atongoria na njuge kirima tuhitagia tondu tutithuraga atongoria itu tondu wa bara iria twina cio kana mathina maria twinamo tumathuraga tondu wa ruhuho ruria ruoka woka ruhuho rwa hurutana rwa turoria na guku tugeka atia no kurwo turoraga tondu bara naturally ni challenges iria turarwa nacio turaturaga bururi utuaga ati bara iria turarwa ri ni orimu na thina na mirimu iyo ni bara riu bara iria turarwa nayo kure icagi-ini ni guthomithia ciana citu bara iria turarwa nayo ri ni thibitari citu dawa ikorwo kuo ni thibitari citu ikorwo na madagitari bara iria turarwa nayo ni irio citu ciada iyo ni riu bara iria yagire gutuhe atongoria aria twagire gwika atia guthura no riria guoka ihinda ria guthurana turiganagirwo ni bara citu ciothe tukerekera kuria ruhuho rweka atia rwatwerekeria na njiri andu ona hindi iyo
no ukoragwo kumirite atongoria tondu iti citu ici elective wona gite kia MCA kirarugama andu 2030 ungithie mucemanio ati metwo ma MCA acio no metwo handu mathure MCA wenyewe tondu ukoraga maihurite o gicagi kina andu akio eri uguo muhiriga uria ukuthuraga mundu wao muhiriga uyu guthuraga bari ino yuma na mundu wao ona ungithie kuria kwanyu Kabete uthie Karura makona mundu wao wathie Kiharo kuigwa mena mundu wao waringa murimo uria ungi wa kuria Zambezi ukaigwa mena na kwi ningi wakinya ku ukaigwa bari yake ya ng'ania yake Harare mena ng'ania nayo anga bari ya ng'ania nao mena mundu wao ugakora ithuĩ tweciria horo wa ruhuho ruria rwiki no tutireciria horo wa mathina maria tukoretwo namo tondu mathina macio nimo magi gutohe mutongoria no ngihota gusolve thina witu wa cukuru no ngihota gusolve thina witu wa ungania wa igoti no ngihota gusolve thina witu wa irio korwo twiciragia maundu macio ungirora ithurano ici irekwo kuria America mareciria nginya horo wa muhaka uria ukiragirwo ni andu makiuma Mexico magika atia magiuka tondu marorania atiri andu aya moka guku meka mari yake andu aya moka guku ni mathia thibitari andu aya moka guku ni marandikwo mawira macio marandikwo ni mau ni maria ciana citu ingirekire atia ingirandikirwo uguo andu aya twametikiria maingire ciana citu ni ciaga ki those are the issues iria andu maragia na niguo igwa Trump ni arenda kuhinga muhaka uyu ungi nake arenda gwika atia kuhingura muhaka makeyuria atiriri andu atwa metikiria moke maume Haiti ni bara kuri andu amoka na mathina moka guku na matire qualifications cia wira ri megwika atia mekwambia gwetha mishinga mambie gututunya uguo mararora thina wi kuraihu muno utari ureka atia utari urakinya ati twahingurira andu aya tioru na tutirauga andu aya ni mikora no mundu ekuhuta ri ndari undu atangika ciana ciike atia irie atumia ari okoraga makiya mbembe kwene na makienja waru utuku matithia gwika uguo tondu ni aici athia gwika uguo tondu ciana ciake ni irararire ira na ni ora umuthe ni ikurari na kwa maiko kwina waru nguingira utuku njike atia no riu maiko angimukora munyitiri nieka maiko akumutwara hacibu uigwe mutumia ucio ni arohirwo miaka 10-12 no eguthia gwetha gusolve thina wa ciana ki ciake uguo ona andu atuthuraga tioru aya tuthurite mekuo no he thina megukite makambia gutuninira bururi utwaragia ona taru hindi no nigetha uhuru okeumeri twagera gikuyu kiageragia kurania nungi ungicoka ithenya riu ukaigwa makigweta andu ta Dr. Mwangi wa Equity no Dr. Mwangi wa Equity ndari areka atia areyumiria ndangituika president atarekite atia ataumirite leadership ni kuginyana no nginya umire ucemanie na atongoria angi mwike atia muruwe muthimane hinya bururi uyu atongoria aria ega ni matufiraga muno tondu atongoria aria ega matiumagira ite iciki elective na muno makiria gwitu kirimaini no ni tondu nacio ite icio ri tuonire tari cia andu aria matari integrity na tuonaga ite icio mundu athurwo hau na integrity athiaga igatuika watered down na no gwete andu aingi muno he mutumia turendete muno ona araturaga gukwa inorwa kari ukaigwa mundu uyu tungimuthura aingira mbunge iria ni ateithia ciana citu cia tuhi athuri itu aria maranyua njohi ni matiga gwika atia kunyua njohi no riu tha ici ri nake athire ikinya kuria gituika ki wa yes no kihana na onake athire akinya ku agituika wa yes no tondu thina uria kuranaga naguo tiguo wa mutwara kuria atwarwo ni ruhuho akinyio kuria ni ruhuho ungirora atongoria othe aria mathuragwo mundu ena agenda aratwaraga na mbere tondu twanathura andu mundu urarwagirira iria agatwarwo mbunge no igwa mundu ucio ne mbunge hari na kaundu areka ate arauga mundu urarwagirira macani maitu mundu urarwa bara ya kahwa akinya mbunge no igwa mundu ucio eno ndu arauga mungithura mundu ta Mwangi wa Equity akinya kuria ni uri igwa akiaria horo wa magoti no uria magoti ma affectaga andu no uria maroni mamekaga atia ma affectaga andu mangiongererwo ki magoti tungithura andu ta Kamau wa Ndutu akoretwo akiaria horo wa Ndutu miaka yake othe mundu ucio na agithi kuria ri already na agenda arathi gwika atia gutindika no ithui tuthia twaigwa wa mathani
agwetwo tondu atura group ini cia atumia heanaga thani iria cia CK cia plastic wagwetwo wa mathani na gutiri group ya atumia atathiite tukauga ucio niki ni uguo no akinya kuria agenda itu ti thani agenda itu irari irio thani twi nacio no agenda itu irari irio agenda itu irari githomo mundu ucio ndari undu ungi wa githomo oi ndari undu ungi wa githomo oi riu ithui tuoyaga mundu tondu ruhuho ni ruoka mundu ucio ni aragwetagwo guku niwe wikaga ona akinya kuria meciria make tondu ni ruhuho rwa mureheku ti thina witu wa murehe ta riu githurano giki tondu twathuranire na ruhuho rwa kiama gitagwo UDA mundu ucio ndari kindu kingi angiaria kikirukanite na ruhuho ruriku UDA umuthi na niguo maugite magiuga ni turenda kuongerera term ya president ethie miaka 7 ni turenda kuongerera term ya deputy president ya MP na MCA mundu ucio ndeciragia beyond ki ruhuho ru tondu hau niho tondu ruhuho ru ni ruo rwamurehire guku aha ndarehetwo ni governance ndarehetwo ni irio ndarehetwo ni thukuru ndarehetwo ni healthcare ni ruhuho na nikionaga andu aitothe mavotaga na ruhuho na mbunge UDA umuthi ngiuga umuthi ni turenda kuruta Kimani wa Icung'wa majority leader matieciragia niki Kimani wa Icung'wa araugire ruhuho ruru rwaturehire guku no ruo rugututwara naku riria Kenyans tukambia gwiciria niki kiratuma tuthure atongoria itu maundu macio brother Charles ekugwetete ati uhoro wa agriculture ni devolved uhoro wa healthcare ni devolved mathukuru maitu tukambiriria na MCA haria what can this MCA offer to the education sector MCA witu ni ati angithie kuhetukia bill egie irio nigetha gutuike ati tondu ni turaiguite ni kura introduce tax ya nguku na ya mburi na ya irio iria turarima mugundari MCA witu no atutetere tweherie igoti riri riria tukambia kuranio guo ri hindi niguo tukagia na atongoria na niho Charles arauga atiriri andu aitu mateagwo information tondu korwo no mamenye kiria turenda mutongoria gatwikire atia no mahote kumenya turenda mutongoria uhana atia tungimenya turenda mutongoria agatwikire atia no tumenye turenda mutongoria uhana atia no tondu tutiui turenda mutongoria agatwikire atia MCA witu turenda agatwikire atia ithui ni wa mbari itu ithui ni wa mbari yake hara na no wake amagiki uguo tutiri no ria turenda agatwiki tutiri agenda ati maundu matano tungimune maya matano ni mo tukwenda ugatwikire ni kwarehirwo igoti ria waru ni kwarehirwo watho ati waru ndukohagwo kilo 50 kuria gwitu Nyandarua kwi watho na National Assembly ikihitukia no ngiuka gwitu uhitukire uguo bara wonaga waru ona ciitagwo mukurino yohetwo kiremba wonaga waru ukarigwo kana ni kilo 150 kana ni 200 no watho wiki wiho na kwina MCA ku twathurire na kwina MP twekire atia na twina women rep na twina senator no gutiri mundu ukaria no riria kiama kiuga riu turenda kweheria deputy president turamweheria niki ona ithui tutiui no ni turenda gwika atia ruhuho ru ruoka ithuothe twikaga atia turana ku uguo riria andu aitu na muno makiria andu akirima ni mekwenda riu maikare ni inda riega muno riri turaheirwo ria kirima guikara thi riciria atiriri mundu witwo deputy president arambitie kwaria ndeto njega muno kambia kwaria ndeto cia kahua ikihurwo no andu maracihura no andu akirima ndeto cia macani ndeto cia njohi no ciothe irahurirwo ku tondu ruhuho ruratwira tiganai na njohi reke yana kiacio manyue njohi tondu na kiacio wa muona mwetikiria matigane na njohi ri meguka kuoya mawira manyu kahua kau muona mwetikiria kagurwo bei njega ri andu acio county ciao nicio igwika atia nicio igukura na no ni kura introduce agwo watho ati county ikigairwo bia gukaroragwo revenue generation ya county akorwo county ta Murang'a kiondo-ini gia bururi irarehire bilioni 200 bilioni icio 200 twambe tunengerwo ki ikigairwo county ici ingiri twambe na ithui tunengerwo share itu nigetha tuhote gukuria maundu macio turekaga kahua kau turarima nigetha gatuhe mbia ici macani macio turarima matuhe iria riu ri tuhote kurikuria no riu ri tuoya mbia citu cia iria mbia citu cia waru
mbia citu cia nyeni mbia cia kahua tugaciruturanira kiondo igatwarirwo mundu ukurithagia ng'ombe na guku turukana ena right ya kuheo mbia icio tondu mu Kenya no atwarirwo mbia citu ciothe na heo nyingi gutukira no ithuĩ nĩ ithuaruti kĩ nĩ ithuaruti wĩra rĩrĩa tukambia kwaria na haha 1 shilling 1 man 1 shilling 1 vote onokorwo no gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma munini wa mũtongoria inukio nĩ wega andũ a kĩrĩma maikare thĩ mecũrania atĩrĩrĩ formula ĩno ĩgatũteithia atĩ atakĩrĩma nĩgetha andũ a Mũrang'a makiuga contribution itũ ya revenue kĩondo-inĩ gĩa bũrũri nĩ bilioni 300 nĩ cigana icokaga gwitũ andũ a Kiambu makĩaria ũhoro wa iria makauga iria ritũ rĩrarehe bilioni 300 nĩ cigana iracoka gwitũ tutikarĩme iria rĩothe rĩgacoka rĩkoyo rĩgatwarwo Garissa ndakemwe ndera tuikirie nauga gaturukana rĩrĩa kũrerirwo kwĩna maguta maraugire mambe manegro ciarĩ 30 kana 40% 35% isokage kwao tuikirie tugicokeria tukurania then kumanagia na haha mitaratara ire gukorwo imbere ya deputy president nĩ iriku yes dan auga syllabus ino iratwarwo ihenya nĩ ratengera irathi syllabus muratho momuthi rucukaroka gwika kigerio syllabus nĩ ratengera ne akiri ena kamweneni ona nginya magoti-inĩ macio tondu akiri na no agithi igoti inene na agithi nginya Supreme Court no othĩinĩ wa ũhoro wothe ena kamweneni kũngĩtuĩka nĩ ahagũrwo ũrĩa kũrathianga o ũrĩa twaria ũhoro wa syllabus ĩno kũngĩtuĩka nĩ ahagũrwo future yake thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ ihana atĩa na kũngĩtuĩka ningĩ nĩ agwĩtana auge kũringana na ũrĩa ndona rekei niĩ ndĩyeherie ndikwenda ndoro ici haha na hote nicio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ndona mũndũ akiuga good morning Mike vile wa gĩthomo amesema ni kweli kabisa DP akitolewa kwa uongozi atapelekwa kotini ni Meja Mwoga TNC he mũndũ ũreuga Kĩmũrĩ Njenga wa Boitoria atongoria cio Mũgĩkũyũ arĩha rĩrĩa UDA na ODM cianyitana tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno na kĩrikĩru mũno tũikirie coke kaida atarĩ kũnene hii pesa yote unataka tu kwenda nayo. Hii imeenda tayari. Kuna kashaba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashaba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman nisikuwe nimekuandikia hapa 100 na milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya milionea hii inakuanga tofauti kidogo hiyo. Mimi nitaongelesha watu wa Nakuru. Hii kitu inakuwa ya ukweli na kila mtu ajaribu. Thutha wa abohoria kanyamuka we thutha wa gukwenderia Pazuri Gardens Kagudo Road reu uhoro mwega nĩ atĩ nĩ twahingũra phase 9 haha nugamite namo maĩ nĩ 4 tondũ tũgũtũrĩkĩirie borehole naguo thogora rehe kanyamuka reu tũtinangĩtie tũgatinangia nginyagia 395,000 only wabuka na 50,000 ugetekerio gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre oho twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 495,000 only nacio taito cia mĩgũnda ĩno nĩcio ici tũcerera Roiro Town kana tũhorere thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nikasikia wameni waste, nilikuwa nauliza kichwa yote imejaa talent na mnanipe segment ya 2 minutes mnani waste, kumbe 2 minutes is long in radio. Woo. And then I received another group of women who were sharing in the same pain. They were like, oh my God, I just lost my baby, I lost my baby, my sister, my friend has lost a baby. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. Ati leo ni kufanya nini? Leo ni kufinish kumani. Ni mudia wa kihitahitano. Mudhogo mwaki. We are hustle. I want to flex my love. I want to impress. Kuria bara ya hotani yumiragia kiharo-ini. Ikaririmbura iheo na kuonania taranda ikigaruyura. Dasi mwaki. Palibambika nikisema yeni mali na hamna majika. O muthenya wa Juma thinashara cia hwaini. O huko kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri ciao haha. Nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kibisho akauga watching you from Beverly Hills Royal Residence. Mũthamaki akauga ngeithĩria athuri acio nĩ abata mũno, they are both my friends. Akauga lessons learned from Gachagwa's predicament, be humble as you climb the ladder, value everyone and everybody. Tukamwageithio kuma kũrĩa gwitũ mũndũ gwĩtwo Honorable Jimmy Kenyatta. Mĩtambo-inĩ mũno, asanti sana. Na he kĩũria tanaikĩria gĩakorwo kĩũrio haha nĩ mwĩroreri. Auga Njagabo itanjũrĩria atongoria acio atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ arĩ ha rĩrĩa UDA na ODM cikanyitana tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027. Na ndoria kĩũria gĩkĩ tondũ president akĩaria we mwenyewe president akiuga nĩararirie na Junet na aramwĩra kumanagia na haha mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtatũ nĩ twĩbange opposition tutigĩre andũ angĩ acio angĩ nĩa. Haya, ndathikĩrĩria thĩinĩ wa mbunge hatirĩ handũ mũndũ gwĩtwo Gachagua arahũrirwo mũno ta harĩa atĩ we no kũgwetaga mũrima. Ati kazi yake ni murima. Aya mutumia ndaigire wa kumana gũkũ mĩena ya gĩcũa-inĩ arauga nĩ ũyũ egũthiĩ tondũ areciria bũrũri no Agĩkũyũ gĩtheri. Mũndũ gwĩtwo Kajwang wa Mũcombara mispronounce rĩtwa rĩake ũru aramwĩra we aramwĩta Kajeje amwĩra we nĩ ũkũmenya kweta marĩtwa ma andũ wega. Ũmũthĩ nĩ tũkũmuonia mwĩciragia inyuĩ mwega tũkĩanjia na mũnyui twĩha ta rũrĩrĩ na andũ magĩciria nĩ mũndũ ũmwe tu ũrahũrwo. Na again tucokaga haha nĩkĩ rikana mũndũ gwĩtwo Vice President Josephat Karanja. Vice President Josephat Karanja ndahũrwo nĩ andũ angĩ. Ahũrwo nĩ Gĩkũyũ JJ kama. I think ni ndĩramĩona ya bigger picture na nĩngũkũhe ndĩmĩkĩre in perspective. Deputy President ararutirwo wĩra kana motion ya impeachment ĩrahĩtũkirio nĩ andũ 200 MPs 283. Ũngĩheria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tuge nĩ 40.
bado deputy president no arathiete. I think that is what we need to see. Tua ona arare na akire mothe na ni mararugamire nake na ni maramuvotire ungimongerera kuri aria maronekire muno na marigire no 44 ri ugukora bado 44 mongererwo ya 40 matirakinya threshold ya 117 iria ringira musevire. So it means tutire na namba bunge, which means to no ugo senate ikihana ri tutire na namba ya gwika maundu maria membere itu, including by the way revenue sharing formula for the basis irorete guka ire gututongoria miaka 5 kinya 2030 beche ire igwa igayagwo iria account ire ganaga na njira ire ku iria cima beche fururi gao maita meri iguthi national government na ire kugairwo county citu 47 na igishu igayagwo na nyamu etagwo formula kana basis basis yo kura na rumors kana ni kura twikire ne already ona mutaratara ne muriku na senator izo ito ni mekwenda matwire kure ndeto ino ikinyite because we make so much noise here. Do you kana do ito mathikagiria mamaika I don't know whether our people listen. Omenye kekino igwa ati methe iguru ndigagirwo menya omwekerwo koneke hiyo heke akana mitaratara ikoragwo igithie na mbere ruhonge rurero konaini no gai wa indo icio cia muingiri no urathi na mbere na guthondeka muthugunda mutaratara wa kuiga indo ici na ni maguka na formula ire etagwo kana basis ire yaruirwo senate hindi imwe na ni njokagirie ni Senator Susan Wahide niwe governor wa Naikuru ngatho tondu ni arugamire na kihoto kia horo wa wiki wa andu formula ire endagwo ona akangata na andu ari angi magitiga siasa gukoragwo na kukona rugamana kumagiuka haha riria andu ta marara mathi amwe no rongi mehithage na gukuri we ani marugamire sheni tukigia na formula hii yari slightly reasonable tira tungiendire no ni yari slightly reasonable gukirira tungionire that is kwena proposal population yo heago 18% iharuruke no menya tukejia first basis population yari na gicunje kia 40 na iguru uthi na iguru it was more than 40% kuguthite kucenjetie tu uro wa population ninyu mutida mwiganite muringi uthiite uharurukite. We are saying tutire na andu bunge magiigana mayurie kiria dua matutetere meke maundu maria magirirwo ni gwiko kungituika ni kurakinya hau. That is point number 1. Point number 2, doni analysis ya kura iria cia huru na ngucia Moses Kuria no ajirie rugano ru na I looked at it critically na ngicoko ni ngionge calculate na ngirora ngiona it is true ati ungitara kura iria cia hurirwo utari andu atwita akabirodo na gukurwo ugo na baruya na githi nao ucoke wongerere andu a makoro wa North Eastern na kuria kugi wongerere andu aria metagwo kama Tusa Mathai na andu a Coast umanyithanie kura cia iroka makiria ma milioni 8 na ndirari horo wa yita hurirwo ndege iria cia hurirwo iria cia ikirio cituri Mount Kenya region ri wongerere ciroka kindu 4.7 million ucoka wongerere ringi ni twagetha andu akuria ndigwire kiro buy one get one free ono koragwo na kabirere kinene wetha kabira kage kanini ka milioni imwe ikamba-ini na maikiri milioni ya ukiongerere 4.7 cioke 5.7 uradeal na andu mena kura milioni 8 inyo mwe na ithano mukonera utongoria ugu. I think those are the dynamics we need. Ruo no ngiro ni andu acio mara ruga na gukumakiuga gati andu macokio rire maciarere. What are you telling us? Maciare na maikare lifestyle we need to appreciate ati ni turandi gutwika strategic. Na president Uhuru ni amenya gore areka. Ona agikarehera ira hakui, agikauga andu aya hakui, agigeka ati agikageria kumanage siasa keri ni amenyaga. Ugakora ndarathi extreme darantagonize andu uguo na development ya Uhuru yari across the country utiri kundu atahutagia na karami agoka gukwa kamuikiria municipality ithathatu mwikia bu mukaheago bilioni 2 mwaka no mutikanirire muno mukire na Naikuru akamake sure na wena ciga nona World Bank ira muhe cia development itari na marikare maundu maingi agathiugwa kamuikiria kabarabara akauga mau hinguke uguo mundu ucio nera amenya uria katete afangite wira na akaigara iraha ni gwinegana ritigakorwo rwiho riu kaundu gaka tukorwo na kugakuga riu ni tukunyita andu ni tuguni manina ni megutwitikia ithuĩ ni ithuĩ tuta. We need to ask ourselves, do we really have the numbers? Now those are the fundamental questions we need to ask ourselves. Over and above that,
county citũ rĩ ira perform atĩa tondũ kũu no gũkĩgĩa na solution tuge atĩrĩ natharĩ iria ciĩ Kĩambu natharĩ ya mũingĩ rĩ ĩna mbathi 5 ndĩronire harĩ ũguo Ndumberi natharĩ ĩna mbathi 5 cia gũtwara ciana na kũrĩa nja na ĩna swimming pool ciana iraroka hau ikenete mũno na nĩ ya mũingĩ our governors performing rĩrĩa tũrahinyĩrĩrio na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ rĩ na tũrarĩ mũno gwĩka maũndũ maingĩ governor na tũcagũrĩte na thirikari twĩna cio nĩ iratũteithia ngirigaca na ngirigaca we are big on agriculture mathako twĩnamo Kĩrigiti irahũthĩka atĩa stadium na heanaga example ya gwitũ tondũ nĩkuo njũĩ mũno Kĩrigiti irahũthĩka atĩa twĩna talent academy twĩna andũ maraima gũkũ tene mathiĩ gwĩka trials US na kũrĩa kũngĩ andũ arĩa angĩ magĩteng'era na harũgongo rĩ mathondekeirwo kinya high attitude gwa gũtrainina na kĩ na andũ mageka exchange program what are our people doing kana wewe wetereire president agacagũrwo Mũgĩkũyũ kana prime minister Mũgĩkũyũ ndũkĩrĩ na deputy president Mũgĩkũyũ how are we doing this thing kana twetereire kĩũndũ let me tell you Mike Mũgĩkũyũ nĩ okire acanjamũke eyũrie ciũria pertinent na njie kũmenya rĩu ũrĩa angĩikara na mũikarĩre utahana ũrĩa ũhanĩte ndũgecirie ta rĩu andũ metagwo Somalia Kenya rĩ ndũgecirie maikarĩte oro ũguo ndama iria ciothe iracongwo meho inyuĩ nĩ mũikaraga thĩ Mike we tondũ mũtongoria nĩ rĩwĩrĩgĩte gwĩtwo gĩikaro nĩ atongoria angĩ mũkero Mike na tondũ tuonaga nĩ ũhoro wa communication ire issue ĩno tũngĩ communicate atĩa nĩ acio methaga kuma communicate do you know there is nothing. When was the last time kwa na economic forum ya Mount Kenya region? Niguo andũ metwo Derito governor na Mutigaire. You know. So where are you? Niki giki muonaga mwina kyo twina kyo muno gitangithira kana gitangitake over. Mutukere mundu Mũgĩkũyũ uri na kana mundu wa Mount Kenya ri ni ndeto ni amwehera. We are saying I think kĩndũ gĩkĩ kĩagĩrĩirwo no tũhingũra maitho tutige kuona maũndũ na ritho rĩrĩa tũronaga narĩo tumenye ũrĩa tũkũtegwo antagonize andũ na tumenye ũrĩa tũgũkorwo na thirikari ya bũrũri ĩno ona ithuĩ tũrorerwo nĩ ũhoro mũno in terms of engagement in terms of nĩ andũ arĩkũ tũratũma haha makorwo mahana atĩa na more importantly twanjie kũrora rĩu kanyũndũ karĩa karoka gwitũ tondũ nĩ karoka rĩ mbeca cia devolution no irĩoka rĩ nĩ iratũteithia ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũtũteithia na tũkĩaga cia kũndũ kũngĩ. I think those are the fundamentals we need to ask ourselves. It is cia majority leader na muno gĩtĩ kĩa mũnene wa budget ri turakĩhũthĩra atĩa nĩguo KMTC gagoka gwaku kanyamũ karĩa police station handũ hena insecurity gagokagĩa na ka police station nĩ gaikio tondũ bwana Kidiki na mũnene wa budget maranyitanĩra na gwatuĩka nyamũ ici nĩ hĩtũke. We need to take advantage of those offices na tũgĩe na maũndũ macio ma gũikara thĩ kũgĩa na maũndũ macio economic forums kurania maũndũ ma tũrari ũhoro wa more drugs na youth na empowerment na ũhoro wa sports na maũndũ macio ukagĩa na forum ikaja gũikara thĩ who will convene atongoria nĩ arĩkũ atwetereire mũndũ wa nyũmba twĩha twĩta rũrĩrĩ Prince na inyuĩ mũngenagia mũno tondũ nĩ nyonaga rĩrĩa mwĩtanĩte kĩgomano nĩ gũka nginya andũ a kuma kũrĩa Baruhia kuma kũrĩa Western ngona mũcokanĩrĩire mũno atĩ mũndũ wothe wĩna kĩremba nĩ okaga kĩu nĩkĩo ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno tũgwĩka atĩ nĩkĩ tũgũthoma ona tũkĩhũragwo mũno ũkĩragwo atĩ tiai kwaria cia rũrĩrĩ tiai kwaria cia mũrima nĩ atĩa tũgũthoma kumanagia na one atĩ mũhũri wa rũrĩrĩ no wa rũrĩrĩ rũu we mwenye nĩo matongoragia tarĩu wathikĩria ũhoro wa Vice President Josephat Karanja ndaheyagwo story atĩ kũndũ gwekĩrirwo waya cia thimũ ciagucirio na moko nĩguo ciũke cingĩre thukuru fulani tondũ Kamotho nĩ ekwendaga kũhũra thimũ thukuru ũcio amere nĩ ngoka kũ ndĩreciria Mike Mũgĩkũyũ tũranagia kĩ twĩna ihinda rĩega mũno rĩa gũthoma na Mũgĩkũyũ rĩ niĩ ndarora na perspective yakwa nĩ atĩ politics cia Mũgĩkũyũ nĩ ikũrĩte mũno Kenya no ngĩrora maũndũ-inĩ maingĩ Mũgĩkũyũ akoretwo mbere ona gũthomithia ciana ũhoro wa ũhũri wa biacara Mũgĩkũyũ akoretwo rĩu nĩ hĩndĩ arakinyĩrwo nĩ cumarĩ na mokĩte ona ngwĩciria rĩu nĩ gũtĩhĩtũka marahĩtũka Mũgĩkũyũ akoretwo mbere na ũrĩa mwĩ mbere rĩ nĩguo mũrĩ na atongoria aingĩ na he kaũndũ ndagweterwo hana ndarwo ngũgeithie nĩ mũthuri wetagwo Bwana
kuria Zambezi ajira ngugeithie muno na gweta kaundu uga ni ihinda riega riu kirima gicokanire gicurania atiriri twa ikinya ria mbere twatereire ha na bemwe he maundu meri mutongoria retired president ageririe gutindika na tukimarega o ithui no maundu macio o ithui no ithui mangiagunire atongoria mathurirwo na nio mamaregire no mo marokire kwaria undu wa mbere wari BBI ni wega twiciria atiriri andu aya tondu ni aingi muno ri boundaries citu ni iratu serve mihaka itu ya icigo citu cia ubunge ni iratu serve ni wega riu Mugikuyu na mundu uria ukwete gutuika mutongoria Gikuyu-ini akorwo ndakenda kugerera o gacira gaka kagererio deputy president no nginya ciria atiriri mihaka itu ri ni ira serve population itu ni ira serve revenue allocation what purpose ira serve purpose ri kunegetha twiciria atiriri nyamu ino yetagwo BBI ri ingiatuteithirie naki namba 2 maiko utkwiragwo ikweugaga wa kihi rwathagwo ni muru twaingirire nyumba yene ya UDA iyo ni nyumba ya president wetagwo William Samoei Ruto tukigeria guthaithwo tuthie na nyumba itu twake tugie na githunu gitu na ngioke na githunu giake nigetha twake tugie na mucii tondu mucii wa muthuri Mugiku no ari na ithunu tukirega gugia na githunu gitu riu no nginya Mugikuyu eciria atiriri tondu kiria kiratuma one Gikuyu gikihura mundu wao ni tondu ithuothe twi githunu kiene na muthuri wa githunu giki angiuga tugwikona ni ngirora interest ciakwa ri nguo gwika uguo muthuri wa mwene nyumba ekate korwo Rigathi wa Gachagua aingirite na kiama giake ona tutige kuga ni Jubilee kana kire yake ya TND korwo ari na kiama giake kina mbunge ya 70 Rigathi ni angire honokirie ni angire honokirie no tondu we noe mwambi muregi watugie na githunu gitu ri ni amba kuona mahitia maria twekire atia riu guthina guku mbere ni no nyende kwira deputy president na njire andu akirima all is not lost ni wega riu tuikare tumenye ni mahitia mariku twekire ni tungithoma atia na mahitia maya tondu ndirarora maundu maria membere Charles arauga syllabus ni iratengerio muno Mike no amenya katiba itu ndiugite ati deputy president ena right ya guthi igoti-ini no igoti ritika overturn impeachment no re overturn the process ya impeachment ndo igoti tare ireuga atia whether ni maraikiti oya ma consolidate to kwena mashira 19 ati mathikirio ni 3 this is different mheshimiwa senior counsel Muite na timu yake marari igoti-ini ririkana no thi igoti-ini at any stage na onete petition cikigitio nyingi kuma ona mutaratara wa ambiririe ni kuri mundu agitio rugamio ona gaceri ni gathire na onda so the current one ino yakinya ha ni rirariho irari mbere ya jaji raugaga atiriri let me put it in perspective. Process ino ya remove ya deputy president ni maita matatu ni process ithatu. Process ya mbere ni on the notice of motion. Ya sign to ni Mbunge 290 gwiciria. Process hiyo ya keriri ni motion yo gutebwo thini wa National Assembly. Yo ni process ya keri. Na process ya gatatu ni ya Senate. Gwetu igoti rigathikiriria cira ni oturorete. Lu senior council Muite ni arari meigoti ni makauga atiriri National Assembly ni rarikirie wira wayo itawa functus official kiwatho ati ni rikitie wira wayo tondu igoti maita maingi ni twika ni restrainagi kuingirira ruhonge rungi rwa thirikari rukiruta wira na mbunge ndwe ni ruhonge ruhetwo wira gikatiba riu marauga atiriri ruhonge rwa mbunge specifically National Assembly ni rikitie wira kuo ni functus official gutiri kigiria kia process ile marikitio ri interrogate ni igoti iroroka nikite at this stage riu na wakihoya marauga ndeto eno thi empaneling ya ndeto ri egono ko ni Chief Justice marauga maheo matwarwo ku Chief Justice ya heane
majaji matari uneven ni kuga ni 3 5 uguo matue ndeto eriku ino na muno mararagio horo wa public participation makuga deputy president ndaheirwo kanya mbere ya andu makinyirwo ni horo wa public participation ndaheirwo kanya ga gukorwo akieretha mwena wake niguo andu magitua matua kana ni agirwo ni guthii kana ndagirwo ni guthigiri matua makimenya ona akiarauga atia kuhutia atia niho ngukaga lakuna twiranaga ati na twanera nawe the product is as good as the process. Yes. Oguo matira challenge impeachment mara challenge process. Na kindu kimwe kiria mathiete ni kuga ndi aheirwo ihinda riganu na gaceri ni gathire igoti-ini Kenya na keheo order yongererwo ki ihinda na ikiongererwo no ni hari na ihinda riganu ihinda riu riganu ria gwika public participation. Number 2 ni marenda kugie na principles njega cia public participation tondu ni twamiguire na kianirirwo muno ni kwari na principles ni iriku cia guide public participation. Iyo ni process area mara challenge no riu ku ni tumite tweterere itua ria igoti ni ndeciria ndenda twicuranie maundu meri kana matatu tondu ngukinyite ha kuga Charles arauga process ino ni iratengerio muno ta hedeke mwe gucoka ona ni undu wa maundu macio meri matatu tukirikire tondu riu nyina rigoti no rirathina ni tabarira ya kimurire kitu ikirie na ru tsoke kaida tari kunene Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndo enjoy discount yako. Citizen Duka the home of discount. You're watching Thutha Ngoro on Inoro TV. Inoro TV. Reke tuthuthire ngoro yaku na nyimbo horeru. Ugithikiriria miruri miega ithakitwo na ngita ukahoreria meciria. Ndukahitukwo ni rhythm ona nyimbo ciina mucamo. Muthenya wa kiumia niye getwo Cairo as the countryman. Dogoe Cairo. Cihanda thaa 4:15 cia utuku thiini wa Inoro TV. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Mi time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Weharirie kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya.
hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo aremi ndimerire umuthi tukire thiini wa tabarira ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guko kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ twaingĩra hau hetagwo ha gũtiri harĩu ũyũ akauga good morning Kimure Mike salimia wageni hao tell them they are doing a wonderful job ĩra saa mũnyui haha ndirauma atahete kiugo kĩa mwĩhoko tagwo cũcũ wa Angel okay kaiga hayo Mike mko sawa Kimure mumenifundisha mambo mingi sana kauga ati igoti ni rĩarĩa mandĩkĩtwo cũngĩ nake kauga no one deserves to return kauga all those MPs who voted no for Gachagua should all go home cũngĩ kauga geithia Macharia Prince muno following directly closely ni Dan Mũkũrinũ ratwĩra kũrĩa Kĩandutu Thika. Thank you. Asante sana he handũ tugwikirite gakomo ugwite he maundu maigana ona ungenda andu makorwo makimenya namba imwe ni kuyuria atiriri tondu wakiri wa deputy president ni athi igoti-ini na process ino iran concurrently ino ya senate turore mutaratara uyu Mbunge iragerire ni mwega no senate nayo ri irenda kurora atiriri maundu maya deputy president athitangitwo namo mena uigiririki na senate umenye gwiciria ikarora maundu macio umwe kwa umwe ni twagire kwiyuria atiriri ingikora maundu maya 11 mahitia maria namo ni meri ni itua ririku senate ingitua ni twagire kwiyuria riu ko rigari atiriri senate ingirora maundu maya 11 tondu gwiciria issue ya iria ratwarirwo Mbunge ni ya gross misconduct uguo ndari na mahitia mangi ni kamuhari gakoragwo haria mwisho article 150 gross misconduct mundu ndaina mithiire miega ndaratũkenia migendere yake ndiratukenia tutimunyitite ati na kuiya no ni turegereria ena indo ciake no senate ingirora yone mahitia ma 11 mahitia ringi mari na meri kana umwe o agukirora ruriri rwake senate igatua itua ririku na Mike ndeciria ni ihinda riega muno ria senate riu kwi redeem haria riria twaraire katiba ino ni kwagire na ngucanio ya upper house na lower house na makiana ta magucania muno no Mbunge ya hotire ku assert ni parliament national assembly Mbunge no ni ino ina MPs ni ahotire ku assert tari yo ina hinya no riu senate ni manengerwo kigeri gya kumonia atiriri hinya uria munene ni ithuĩ twinaki twinaguo riu ni hindi ya senate njega ya ku assert ta the upper house na moni yari atiriri ithuĩ twina hinya kumukira inyuĩ ni wira wa kwandika mawatho ma bũrũri mukoragwo muhetwo no ithuĩ twina hinya kumukira tondu no tuhagure deputy president kana tumuikire ho no inyuĩ mutire na hinya uriku riu senate ni hindi either they water down kana mekire ki na ningi uria senate riu me assert marore issues icio legally kamwe gwa kamwe na tondu Mbunge onayo ni kaheo mwanya wa kwi defend mutuse no ijui ni agetwo nigetha a defend motion yake Mbunge ni igetwo ni ndona ni meaguthura mawakiri 10 aria magathi ku defend resolution yao nigetha mawakiri deputy president Wednesday na Thursday next week macokaniri na aya morani atiriri ni murauga ni njite mbia ici ona ni uria cionekete ni murauga njagi uhoro wa kirima na appointment mona ni Mbunge senate mauge atiriri ni ukuririkana hindi turetaga senate nyumba ya wazee riu ni hindi senate igutwira kana nyumba ya wazee kana niki ni an extension ya ruhuho ruria rwi Mbunge senate tukarora itua riria magatua kuringana na issues iria magaeka atia na issue ino ina interest nene muno ya bururi na ngwiciria nikio ronire speaker wa senate aheana order ati gutire senate wagire kuma bururi uyu kana muruti wa wira wa senate tondu ni aramenyire andu aya wona haria ndu riu no marakigwa amenya andu aya ni mekura andu aya riu ni kura meku na mangiura senator thate mathie holiday ri nona tutiri na itua aramekirira order tondu parliament magire gwikirwo order niki
to ni mamenyekanaga ithuothe twiha othe ithui twathii kuuga uguo turerirwo no Senate ni tureciria no gukorwo na sobriety uguo Senate nio megutwira atiriri matua maya 11 mena wigiriki mena githimi tondu maya nimo akorwo andu a mawakiri team ya deputy president ni gathi igoti-ini ndigathi ku defend maundu macio igoti-ini igathi ku defend processes and procedures na processes and procedures ni njuru muno na niho nguaga itungitua processes and procedures itwarane tondu katiba yugaga once Senate yahitukia itua the deputy president stands impeached immediately how na how tutirabatara itua ria igoti itua ria igoti no ri overturn the process no ri tinge overturn ki ugu Senate magikahitukia atiri twa mu impeach agakorwo iki impeach riu ri urore lakuna inake president yagiuga atiriri ndihetwo thiko 14 cirambiriria haha twika impeach ciambiriria na tondu Senate bastro atengeria ri thaici kwina lobbying turaigwa kwina lobbying ya andu aya marenda gutwika ake impeachwo ri hwaini thinasha ya hwaini tuigue deputy president ni appoint Oscar Sudi kana Elachi kana Gladys Wanga kana Irungu Akang'ata I have appointed these as the next deputy president Mbunge mena thiko 60 cia gwika atia imangi ciambia nao hau na macoke ningi muthenya ungi ukore kwina Mbunge magana na no ni syllabus uri ratoro yatengerera ukore kwina Mbunge magana Mbunge amakiuga umuthi utuku ucio weron mutumia hau akwira atiriri akwira atiriri na no ageithio ni kiruga thuku ningenaga ni kiruga thuku to ni roragira kimuri asante kiruga ni Amicus Kimurai Kimurai muiretu mutumia utawira kuri county government yake abuita kwa Jacinta and it is good to appreciate mundu ayikugeithia gwiciria Kimuri ni tukwenda tugatuika andu akuhe andu mwihoko na andu akorora maundu na njira nyandanduku uhoro wa nomination ya deputy president ungikwo ati uguo tureciria ati na ukore ni okire na ni ikarire giti remember vetting ya mundu ra waneana araneanwo Mbunge convene ikare thi imuhe notice ati heane notice he watho wa uria Mbunge agirirwo ni kurora andu ara maheanwo public appointments uria ciria ciekwo ri uria magwo ni kuhuthira mutaratara kinya wa notification kinya indo iria go no kana cio kinya mutaratara ucio wothe na nikio thiko icio iraheanwo niguo guke na urio kana he undu uyu konaini na mundu uyu o public participation bado no he tume memorandum mwikira kwagirwo nuko niguo kahuthika ona agichujwo na agithuthurio na njira ria agirire koguo I don't think I would be so worried about ati syllabus he andu igitwika ne atengera tora tu na gathina maini I think in my honest opinion due procedure tonti kuhithanira hena igoti gutikona kuhithanira oda icio othe raigua rathi ukameti omuthi the same day kana the following day ugakorwo wi nayo yeah so what will happen is that number 1 Senate niro igoti National Assembly ti igoti ngora tukinya ho na nijugire mitaratara maita ni matatu process ni ithatu ya mbere yari ya notice of motion iria ya expecta go Mbunge ora urenda kurura emotion ni uri akorwo na MP 117 no handu hacio ri agithia kihota kurogota signature itari cionekana magana meri mana ite something iyo ni notice of motion kuga ni ndirenda kuga agithia kiuga muthenya uria ugire ri na deputy president yagitwa kiaria ri gukirwo riu rinyuire niguo nyamu ino twehererethie Senate cira ri uthikiririo ri ni turenda mumivutira hau ni wabatarikaga hakorwo na andu matanyiheire magana meri ma 33 MPs akivotirwo ni andu magana meri ma 82 MPs 282 members of the National Assembly uhoro wao gikinya hau no kuya communication yo na indo iria ciagire na uirore wothe wagirire na ki uria process ya huthika aka transmit kwi thini wa Mbunge ya Senate niguo speaker wa Senate nake akioerera akiuga ndanyita haha report ati National Assembly ni ahitukia motion ya kuruta deputy president riu niyo kaguku riu ni igoti na nikiorono na senators matagirwo nuguthie now senator makoro mari aria cagure ni 47
na aria nominated ni andu 20 koguo magoka toto ya 67 niguo deputy president atuike na inuka at least gicunjĩ kĩa mĩrongo kĩa mũgo ithatũ 2/3 ya cio no mwaka mauge ainuke koguo ngĩtara hau nĩ ũkuona angĩkorwo na senators 23 mararũgama nake ndekũinuka tondũ 67 nĩ ũgae na ithatũ angĩkorwo na acio na makĩria 2/3 makĩria ma 2/3 ndekũinuka no angĩkorwo mwena ũrĩa wathuthurio gwekwo atĩa no waigua rĩrĩ nĩ igoti koguo number 1 nĩ athikĩrĩrio count by count kũrĩa mavotire motion motion nĩyo yarirwo yothe gĩthomwo ambunge mavotagĩra motion senate ĩkavotĩra count by count o thitango na thitango icio 11 na for clarity's sake imwe agĩtuĩka na indaito na kana atuike na mahitia macio na inuka kuringana na kura ria ikuhurwo it is still valid one kamwe tu kuboinokia ona tungituika ni igoti athie no kura ni kura ikahurwo kura no ihurwo mugi atiriri tuonoro kamwe tu no tino na gaiganite reke tu twa vote ndakainuke no ndeto egithi igoti ni bado kamwe no kaigana tondu nyamu motion yo aimire ugwe aimire National Assembly iguthi ugo kinya mwisho ndiracenjia kinya githi magoti-ini ciroga korwo o county ci 11 o ugwo cihana so that clarification is important so that we appreciate uria gura. Number 2, impeachment shira wa impeachment nyamu itago standard of proof kana wagirwo nugo thitango eno ri wagirwo nugo we tondu we urathitangana ni wagirwo ni ku prove to no orahire cira wagirwo ni ku prove kinya kiwango kiriku tari uragite mundu ri kana tuikete no wathitangwo ni kura mundu ri ni ngũthitangite njagirwo ni ku prove na njira nene muno beyond reason ati no uraganite haya civil matters standard of proof ikoragwo na kuria thi itagwo balance of probability ni raithi gukorwo ni wekite uguo gukira gukorwo ndwekite no ino ya impeachment riu he hagatagati gaicio cieri tina kuthi muno na tikure iguru muno ha ko hena kaliwe titakuraga mundu ati in terms of proof so that is also something that people need to know na ma appreciate na tugithia cieri-ini ko hata kuona maundu monekana ta mai issues no ni matuma no ni mahuthika ni monekana ni ma approve ka kuringana standard of proof irafatarikana. I think those are things that we also need to appreciate. Tatuigire scenarios imetha iguru. One, agi senate igi kinya handu yuge nituona ena mahitia na inuke kana senate igiuga mahitia maya matikinyetie kiro ya gutuika ati mundu ne inukio aya turonia marurungana magana meri ma mirongo kenda no mweri mena kaida kaigana ati gucokio horo uyu back marehe motion nigi no mena katiba ni mahete ati no macokie motion ino ringi 6 months no digwecie ne gukinya hau agucoka ringi gwiciragia atiriri kenya bendeke ni todo ndungana au clarify I think in my opinion todo I already to ni medako ni marenda kutugire guku ri tutiretigaga andu ta ndura itura manatiga andu taramenya maundu ati kinya gwatuikaga riu andu senator meke atia kiria twagwo no kumenya ni atiriri senate no decide deputy president ona no makoro thate marauga ni 37 marauga ni ahitetie biu no thate marauga ndahitetie finally kukadetermine na vote na to clarify ni ronire iyo kana ni muthenya ungi kurathirwo majority leader a move kiria ya kuga ma point committee yari ya andu 11 ya guthuthuria cira uyu ya senate na ni provision ijitikirie tondu senate no cira no ithuthurie na njira igiri ya mbere ni ya committee iyo ya andu 11 ithuthurie cira uyu ithie reportere bunge ngima na riu haria hena trick haha ri ni ati committee yo ngiuga deputy ndahitetie oro cio thiragira bunge nayo ndengigaro watira handu ona senate riu ina hinya wa tribunal committee ni arikia ndeto
kuvutirwo kamite ngiuga ni yathuthuria yona hena undu na nikio ronire makiugaca tutikwenda uguo kamite no turenda reke ambe ikare kando reke tuthuthurie turi othe which means no makere kinya kuvutirwo no makere kirio kura ni senators 67. I think that is what people need to know moving forward. Na ninyonete andu makiri na interpretation different na understanding different ya kiria gutire handu igotire high court nirio rikoragwo na nyamu itagwo original jurisdiction ya maundu maya makonaine na maundu ma na igotire ya high court gutire order ya igotire athi na senate ene igoti ona ituite igoti ithi gukira high court koguo bado high court no icenjie maundu maheanitwo na guku kianda ya ona thini wa senate no igoti ru turatara whether ni order iria cikihanagwo kana ni tondu na no mugituike ni mwatuika ordered taru we uruti wa wera thirikari no uheo order ni igoti urute ya taru no ndeto tukoragia githi meri ya ABC to muhe order mu gazette returning officer wa Kisii County igwa karikie wira uyu kana aikoro he nyamu ikurutitwo ndacikurutitwo ni county icio igoti no rirugamie kana rikaje kakiuga atiriri that is the process riu andu magithi moving forward majie ku interact na ndeto yo na mamenye hari ona ndeto ya guthi igoti ni kugituka no wathio igoti ni but the 14 days cihetwo president ucagura mundu wake uri arenda acoke kugituka ni ekate ni ukona the same day senate ikare kigituka ni inukia deputy. I am guaranteeing you gazette notice ne kauma ya kuga president ya heo rutha riu nake deputy president ya decide guthi igoti ni agathi igoti ni a file petition ya kuga ndanarutwo wira na petition ni ko na application ya order iria arenda ciheano cia na ihenya ya mbere ikuga gazette notice ina ya mbere rugamio ya kurehe mundu abaye mundu gamirie gaka niguo riri tondu uhoro wakwa ndi gukorwo thirite neno maita maingi niyo aba uthikiririo na nikio tugaga waiti tutha ici ri igoti ni akiuga ndarutirwo wega miaka 5 mithiru no application ile igete Nyoro ndagatuike sworn in as governor ni yaguire na Nyoro ituika sworn in thaici kawira ni murute no order gazette notice ile heno ni senate ni rugamitio ya bethikirio deputy governor ndakabe gutuika sworn in no na gituika application ino ni yagwa na deputy ni atuika sworn in na kenere head deputy governor oge atuika sworn in mweguo ge da governor mweru na deputy mweru kawira no gukorwo igoti-ini na petition ile yake ya kuga ndarutirwo wega ithie miaka ile yothe ugithie kinya rire gatuo tondu iyo riu niyo igituika ni arutirwo wega iyo irike thutha wa miaka yothe ri ndari hindi agakorwo eligible gukorwo akio office ya muingi kinya munada wa muingi ndungirugamirira haha niho riu ngukaga constitution itu ni anticipate maundu maingi muno na kwi mangi atigire me open na undu mwe atigire we open ni todo tatu ate president ni ara is he bad by law na timeline umenye deputy president agiaga order igoti-ini ya kurugamia president guthura another deputy president kuma hideo senate ya gazette ate ni ya impeach deputy president na president ina right ya ku appoint president rushini rungi no okire neki atia na tukiambiriria tugire ici ni process igire irathi hamwe imwe ni political yo enge ni legal imwe ni political ino political maratwiraga atiriri wiki igire record 2 weeks tuko twikite atia ugu process yo no irathi naki na don't rule out the hand of the president in this process. You cannot rule out. He's a party leader. Wake amagitagwo UDA. He's a party leader wa coalition. Ere rare hire ki. Todo coalition ire rare hire. Nire ya Kenya Kwanza ire ratongoria. Todo motion ira move ro ne mundu wa kiama giki kia Alfred Mutua. Nera support ne mundu wa UDA. Ugo you cannot rule out the hand of the president. President we mwenyewe agikorwo guko gwake kwihori na ne aheo gazette notice athure deputy president aimore what happens ithe ndathura no shira no urathie naki na mbere kuma aha maikire tukuona ni na ne njui mashira maya ne meguthie muno nginya
Supreme Court constitutional interpretations tondu high court kire gukorwo igika ni constitutional interpretation ya process ino igukorwo igiki interpret process ino ria katiba me anticipated na macio ni maundu maria a Paul Muitira team yake megukorwo magi challenge undu ungiona ndiramenya ni meku challenge tondu katiba eutigite wina lakuna nene muno ni ati can the deputy president vie for any elective seat agitwika impeached ni twaragia na gukunja na tukauga kutiba yugite ona no ni anticipated it was a policy ya heanirwo ni chief justice it is not a ruling, it is not clear in the constitution na nikio wonire Waititu ni ageretie muno gwetha clearance ya ABC gwika atia kuvai andu makirehe apro ginya kiama gikimwira ihireke to support mundu uriku nawe ni tugwika atia umenya Waititu ti ABC yagire kumuklia ni apro kwagia ya public watu ikauka turute wira to support mundu uriku uyu uguo tukambia kurani atiriri deputy president on atuika impeach na kwina mashira marathi na mbere ma ku challenge process ino ri no arugame giti igoti no ritue oria rigatua kana ca tondu constitutional interpretation tutingikara hatu igoti rigatuona igoti rika mwaki makarehe maundu mothe ti undu takaigera all arguments no menye ino ni presidents turathondeka these are presidents uguo ona igoti ritu ria high court niramenya uria twatua ni uguthi generation yingi ugigatuika ni weka atia ni wacenjio ni presidents turathondeka uguo Rigathi wa Gachagua atikuga all is lost, all is not lost no nginya riu hatwambie kurani atiriri ni scenario iriku twinacio agituika ni atuika impeached na igoti ritina overturn process iyo ri no athi arani giti kingi agituika ni kurani giti kingi ri mundu wa kirima twagirire gwika atia tondu ciro uyu wothe urakoma kirima na niho kuga Kajwang arera gathonu wa mucomba ni ihinda ritu ria kumufundithia ki lesson aha ni kirima kirafundithio lesson and we must learn the lessons kuria guothe katiba ira anticipate riu ni hindi andu mekwambia guikara thi morani atiriri mundu tondu ni impeached nena wigirereki wa kurugama giti kingi ta gia president, this is an elective office ena wigirereki wa kurugama igoti rigatuhe itua ria rio no ni kaundu tuguthi nako ringi miaka ingi iri ni tuguthianga nako no riu ni twagirire gwiciria horo wa maundu maingi maria marahutia kirima maria marekiritwo charges ine ici tondu umwe wa charges ni revenue allocation revenue allocation watu ikaga Gachagua araria ndeto cia kirima akiaria horo wa one man one vote one shilling icio ni ndeto iria ira affect economy ito ya kirima no cio iyo ni charge imwe ria thitangi ugo tutingiwa kirima tigithitange as much as deputy president niwe wigirirwo bawi-ini kirima ni githitange tondu agenda itu iria turenda kuhitukia ni imwe ya charge iria twerwa atiriri undu uyu ni ukabira undu uyu it's gross misconduct mutingiaria uria mugukuria region yanyu mutigite ayangi uguo ni kirima githitangitwo ona senate ona aria kirima ni magie gwiciria atiriri ithui twahitukia ati charge ino niguo ni nginya niriu ati Gachagua ni aririe ndeto ciake ithui ni tukahota kwaria ndeto ici uguo kirima kiho ni githitange deputy president uria urakihanite tari mwari wa kirima ni muthitange no kuma senate na nie ni nguhoya senate muno mashire na wigiriki wa iguru muno na ni ngugite na no nguga ringi it's a chance to redeem that house tondu tuonaga wira wa senate urari wa ku impeach governors na no gugithaka tondu ma impeach aga igoti rigacokia ma impeach igoti rigacokia uguo ri Kenyans no guo mara anticipate ati ma impeach igoti ricokia no riu ni mekwenda me redeem juge all is not lost kirima ni hindi twagire gucoka nyumba turani atiriri kuma aguthi na guku mbereri tugukinyukia makinya mariku na nyumba nini iciraga utuku reke muthenya tukona tukirwa no gwatuka tukaingira thingira tugeka atia tugacira uguo no tuguthie na mbere kwaraniria na ni tugweterera constitutional interpretations tondu icio nicio iguka tuone itua riria deputy president egutwirwo
Santi nĩ ngatho nyingĩ mũno mathi ahana atĩa mathi nĩ mwega nĩ arahona wega mũno rĩu ona nĩwe wĩgĩragĩra gacukari hau nduka-inĩ athiaga kwendia tũmatumbĩ twake na hau ona magũrũ make rĩu ithuĩ tũtingiuga tũtionete Ngai mũgeithie nĩ ngũmũgeithia mũno tũkĩrĩkia mũthuri ti Mũnyui nyambe njuge gwĩcia lesson nĩ iraranirwo nĩ ndeto na deputy president no irathiĩ na mbere ikĩlanagwo Mike nĩ ngwĩraga Roman Empire nĩ kĩmũiria cia tene ũngĩarumire mũnene wa bũrũri mũhĩtanie wĩrwo maũndũ maingĩ wĩrwo ruma andũ makwĩra ta mũthutha ruma mũndũ ũcio ĩka maũndũ maya no geciria mwĩ hamwe no ngwĩciria mũgĩkũyũ na andũ arĩa angĩ nĩmakwenda mamenye atĩ hĩndĩ ĩyo waneanagwo kwĩ mĩrũthi those Roman nĩ mĩrũthi ĩhũtangĩtio thikũ ta igĩrĩ gũkuo nĩ mĩrũthi na yarĩ entertainment ya andũ arĩa matarĩ na indo koguo mekũrĩ ũguo kĩharo kũndũ matangĩkinyĩrwo nĩ mĩrũthi rĩo marerorera na warumwo guoko kwarutwo magakena mũno makaugĩrĩria arĩa makwĩra ruma nĩo rĩu marera mĩrũthi ruma rĩu ona andũ aya ũrona atĩ amwe makiuga atĩ angaki he andũ mathiũrũkĩire deputy president kinya maitĩ-inĩ no ti kũmwenda nĩ tondũ maramenya as long as nĩ mara-associate nake kũngĩona kodũ nĩ magakorwo mena thayũ thĩinĩ wa raia gwĩciria na etagwo damnation at bestias na nĩ ũrĩthiũrore kĩũndũ kĩu gĩa gũtuĩka atĩ capital punishment ĩrĩa waheagwo nĩ gũikĩrio mĩrũthi ngakiuga nĩ wega ũthiĩ ona ũgĩka maũndũ maku ũkĩhũraga ũkamenya andũ acio mũrerana rĩ we onayo kamoderate mwĩkĩra waku wa maũndũ ndũgekore ũrarĩa thĩna no mũndũ ũrona ũreciria atĩ muma nake thabarĩ ĩno mũtirĩ nake because it can be very sad wĩkorete atĩ ũgĩkaga maũndũ maya kana marĩa mangĩ no rĩu nĩwe wĩ ndeto-inĩ ĩno wĩ wika na arĩa mũgwĩciragia maratheka makeng'aũrĩra kinya makahũkage maniũrũ tũrĩkĩria ũkũmaigua thiĩ mtandao-inĩ ũkuona tũrĩkĩria nĩ ngatho nyingĩ mũno mũgeithio nĩ Mheshimiwa Kathy Rogo Kathy my sister mũno mũndũ gwĩtwo Kabamiano onake mĩtambo-inĩ sana akauga mũthiĩ na mbere na wĩra mwega mũraruta nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ uyu akauga thank you Kimure, that's what I'm preaching, that Mount Kenya unite regardless party affiliation. Ni miano kuma kũrĩa Gatung'ang'a location ucio akauga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũraria no ndĩroria kana MP MP ũrorio haha wothaya onire andũ aigana public participation niĩ ndiarĩ kuo nĩ inyuĩ mwena ũcio mũngĩtwĩra nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩroria magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.